Mathĩna ma meciria nĩ maingĩ na mũno mũno kũrĩ andũ anini, nĩ tondũ andũ anini nĩ magĩte kũgĩa na mwerekera ũrĩa mwega kumagia o mũciĩ wa kũhota kũ deal na mathĩna marĩa marona. Na moka gũkũ university, amwe marĩ na mathĩna ma mbeca, arĩa angĩ maumĩte mĩciĩ kũrĩ na ngũĩ na mbara, arĩa angĩ maumĩte kũrĩ mĩciĩ aciari matiganĩte. Arutwo magacoka magoka gũkũ university, magakora magakorana na arutwo angĩ, nĩ marenda gwĩ compare, makona ũyũ nĩ ehumbaga wega kũngĩra ũyũ, nĩ athondekaga njuĩrĩ wega kũngĩra ũyũ, nĩ akoragwo na mbeca nyingĩ kũngĩra, kũrĩ ũkaga na ngari university, kũrĩ ũraikara apartment handũ ha gũikara hostel, na maũndũ ma mũthemba ũcio. Koguo pressure ĩyo na gũkorwo atĩ arutwo maita maingĩ nĩ marakorwo marĩ kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria iria twĩtaga social media, makagĩa na pressure nene mũno ya meciria. Nĩ harĩ maũndũ maingĩ marĩa matũmaga andũ makorwo makĩgĩa na thĩna wa meciria, na tũiga ũmwe wa maũndũ macio nĩ kwamba kũmenya nĩkĩĩ gĩtũmaga thĩna wa meciria kaingĩ ũkorwo ũkĩnyita. Knowing where it is coming from nĩ ũndũ mwega makĩria. Wa kerĩ, tũiga nĩ wega kwaga gũ-compare mĩtũrĩre itũ na mĩtũrĩre ya andũ angĩ, tondũ harĩ amwe aitũ tũra-affectwo nĩ ũhoro wa mental health. Ndarora mũrata wakwa, ndarora mũndũ twathomaga nake na harĩa ndĩ, ngona ta itamĩkĩte enough, koguo ngakorwo ngĩetha njĩra itagĩrĩire cia kũgeria ngĩkinya harĩa gũkinya harĩa marĩ. Na angĩ tũka end up, or other young people maka end up gũkorwo makĩhũthĩra njĩra itarĩ njega cia gũkinya hau, na makanyitwo nĩ mĩrimũ ĩyo ya meciria. Kĩrĩa tũngĩkorwo tũgĩka kĩega makĩria nĩ tondũ wa kũgirĩrĩria, wa mbere nĩ kwĩĩtĩkĩra na maũndũ marĩa ũtangĩhota gũcenjia, ndũkama force. Ũyũ nĩguo ndĩ and it cannot be another person. Wa kerĩ nĩ gwetha mũndũ ũngĩhota kwaria nake, mwarie nake, mumwĩre, "This is what I'm going through, kĩrĩa ndĩragerera, ũrĩa ndĩraigua." Na nĩo andũ acio tũra refer as mentors, as counselors. Warie nao, wĩitũrũre, na nĩ magũkũhe mwerekera mwega kana ũrĩa ũngĩka kana ũrĩa ũngĩhota gũ-cope na mathĩna ma meciria. Koguo handũ ha kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria na njĩra njũru, nĩ wega gũ choose njĩra ĩrĩa ĩngĩkũ impact as an individual, as a person, ũguo nĩ ũrĩa ũngĩthondeka nĩgetha ũkorwo ũgĩtĩkĩrĩka na ũkĩruta wĩra mwega bũrũri-inĩ. Handũ ha, even if you are doing the entertainment, it should be positive one ĩngĩkũrehera matunda mega at the end of the day.